Good. Andu ethini andu wega ni andu afata ndimendete. No agithio muno ni mundu gwitwa Charles Warahuka. Ajira ni wa kuria gitaru na kwanyu. Na ajira kama unaona gitaru uria kuri andu mena potential. Riu ni agikena. Ndiramuonete haha muthenya ungi. Mundu ucio ungi wa kugeithia wokire no ya kawaru ri. Ni mundu uretwo Sam Doro. Arenda te contact ciaku wahe rutha ri. Mundu gucienda ri nego muhatumira. Atire na thina. Good. Haya, no he mundu giroria etagwo Wahome Agpo certificate egioneka atia. Ni gukoragwo? Agpo certificate. No nginya mundu aneyo. Mundu apply online. Nigetha kiria kirakutigithukania na tender ici open itugire cia andu aya angi akawaida ri ni that Agpo certificate. Nigetha wonanie wi group ya youth atumia na andu aria mena mawathe no nginya ukorwo na Agpo certificate. Na thiku ici tume applyaga online ukuingira portal ya Agpo na ungikigwa ni waremererwo muno ndui ni kuri mundu andu matakiri digital ni uguthie Huduma Center no teithio neguo. Haya, he mundu ngi urauga ati I'm watching the show, I don't have any fee, I always apply tenders ici, but I must confess ati no nginya ukorwo na mundu uwe na ndumiriri no ria watu madane gwetarĩtwo no arateterithia ati ndungene urauga tendo utari mundu uwe. No tukiuge niwe etagwo John Muhuhi. Ni ndana ne utenda kundu kuingi muno mutari mundu uwe. Oh now thank you. Uyu ginake woka kwitokera SMS arauga ni arakena muno ni kuna kairetu gakwa mugeithie muno mwire no nyende ona ni gugacera toko Margaret Nganga ekuria gitaru. Wow, ucio ni mami. Ona mamu wanyu. Ni mami fio mujeri. Ndeka muno maitu. Jack wa forward kuma Kayore rurire ni rwathoma maundu maingi muno rutaroi kuhitokira githomo giki gia uhoro uyu wa tenders. No mundu rauga atiriri etagwo Murugi. Murugi no yaku irauga ati andikita na githungu ikagari gutaura and let me tell you that it is very good. Horo cio ni horo mwega muno tondu wekaga tenders. No reke ngwire it's a nightmare na gikuyu ri no tuge ni takiani utuko. It's crazy if you have no money to bribe these people. Uwezi pata arari horo wa tender cia Agpo kana in the open sector. Kagati ageretie Kenyatta thibitari tondu iria cia open kama uri icio ni ire open tenders na ici cia special categories ri no ici cia special categories ni ciakirirwo mawatho macio kado. And I must say that our president is very passionate about project ino ya Agpo. Koguo nio advisaga mundu ambiagerie cia Agpo. Riu wenyitirira na maguru maku ri riu no ukingire kiharo-ini ugerie icio 70%. Arafu ni hari undu ungi kama andu still mekaga na uthire cia Agpo kuno raitha wabe cokeri wakinya waigua ni warugama ri riu uingire iria open icio open ni cio rathi kung'ang'ana na rumeru gikitagio bia na ki no ici ingire muyuthi uramwira akuhakenie kina ni hindi arabia na arakuhakana arutite no he handu hamwe nyonaga andu mahitagia waigua mundu uronjorithia na thirikari ri ugeciria riu no exploit thirikari riu ugakora ngirathi ino ri ringi ukiandikite ngiri na no igwa ni nyandikire ciringi 70 to ndiramigura 50 riu ni ndaheo ri he mundu guthia kiugaga ni njuikaine kana ni hakanire no igwa bei ire gwikirite tondu arona thirikari ina bia reke over riu andu ingi ni maimagwo wira uyu ni undu wa ku overquote ria tunini uri okahora uri thiku nyingi ria tunini uri okahora uri thiku nyingi wajaka mundu arauga ndekuga tareto ni secret view arauga ni watu ma Buxton family mekura Mombasa megwa me very proud ndodo wa kwa Inooro TV no gwa atariria ni mathina mariko tungiuga makoragwo thiini wa maira maya ma Agpo tondu tutiri undu tari thiini wa tutiri undu tari changamoto ciacio kana challenges na riu ya mbere tugukiambiririo niyo ya capital tondu riu ni twaigua he muithi ni twaigua he mutumia na ni twaigua he mundu wina wathe riu ringi ni ukoraga ona gatendo na kanini ringi ni egukiremwo ni gugi supply wakeri he kaundu kara rutiria andu kiharo muno kana he andu marona ta mara face out ta mareherio andu aria marari hau kabere tondu riu tene ni irarutagwo analog
uguthie na maguru kaihuria maratathi ugathie kurora tenda ugacoka uguo no riu kila kindu kama ukire ku online riu mutumia uria wi kuria na icembe Murang'a kana kuria kungiri aigwa bamwira ati athie ahingure computer aigire e-citizen a register business aigwa horo cio neigwa tari horo murito muno nikirima riu challenge yeyo ndiuria thirikari ingehota kuhurana na undu ucio kabegi agitigirie section rigi aria matangihota ukihota gukorwo tutingiathire digital kana ni hangiari na process kahora kana tidio ndegereta bio thĩ wa Kenya no ru yaingirire digital pap thaicio na he kambuni kituraruta mawira nayo na nduthiaga ona mutionanaga no uthirio kigira shaki kana ugitwara indo everything ginya kuona tenda ginya ku apply ginya gu quote ne guki price uyo kumenderia online ru no na ru hau ka challenge ka uhena thina agakora disadvantage kuri aria meicagine riu ni disadvantage kuri aria meicagine na nikio ru urona turauma Mombasa tugathie Murang'a kuruta tenda tondu aria me thiini wa tendering entities ri thirikari every quarter ne yuka kurora kana ni maheanite tenda cia Agupo ru no ginya maheane Agupo sihana kwa county Agupo ni national certificate. It is a national certificate. No route, it is a national certificate. You can tender in any part of the country. That is necessary cia county government. Ni county government mauga gukorwo na Agupo yao no wina national ule koragwo kathite yothe ona ni nguma rucio thie turukana na defender no mundu we mundu handure ndana mundu toy mundu handu hau we hau ndingikararia ndungikihana boga kimenya no iharia doi ona tugikaraga murahe andu yatagwo bypass wakimoikaria uguthie wabici wathie bypass ni muku maja yohoro riu ni challenge ingi another challenge ni kuri certificate kama uwe itagwo tax compliance certificate ri kuma riria mundu agiire pin ino tukoragwo nayo KRA pin ni wagirirwo o mwaka ku file returns ndio ku file returns ku kugate na gikuyu ni gucokia riri na ma thirikari kana maratathi ma thirikari na ogorwo ndukirutite wira urabatara gucokio mathabu macio ri twitaga zero returns noti ugacokia mathabu ma noti o mwaka ndo ni kuri andu magire pin na matio uguo ndungeheo tendo utari na tax compliance certificate agithie agakora oire pin miaka 20 mithiru na ndari ya file returns ona rimwe agathia kanengerwo fine ya 100 kana 200 akero no muhaka akirihe tondu ni akifainagwo unaona hau mundu agakiuga kaba kuinukana no undu umwe na mundekere tondu riu haha juga riu de Kamau ti mutangathi he mahitia mamwe mekagwo thiini wa bururi ni thirikari kwaga gwikirira civic education muingi nduthomithagio tariu na tenda ici ndirathomithia Kamau tondu ni kwirutira ri ndoyo na thirikari ikibatie indihe tondu no igwa ndirakirania thoma Mombasa ngathi nginya Eldoret tondu ndina passion ndirenda uhoro uyu tondu ni ndiurutite na ngaigua ni mwegari na ni njoi ona tungiruta muingi fiona no tuheo na 50% ri no uthiaga andu matiri no uhoro riu mundu ni aheirwo no ndo yaheirwo dike ni wira wa thirikari guthomithia no riu ri twagikoma tweterere thirikari tuthomithie ri tutigoge hetuko ni maundu maingi muno riu ugekora werwo wina faini na ndui niki wekire riu ugakiuga atia uhoro cio karikania naguo riu he mundu rauga tenda ciikira gwitigetie thiko igire ndiko igire gwibanga atia ni wakuria Nyahururu na rauga ni onaga no iko itigarite thiko igire hingu ona ingikuhingurira internet tha iciguonie tenda ziria pending tondu ngoragwo na ciona taru ndina cio kiongori itirutagwo ikoragwo hianitwo deadline ya kuraihu muno taru iria iko advertise muthiri toko cina deadline ya mweri 20 March no to website yo no meririkane to itagwo treasury.co.ke treasury.co.ke mundu angekera ho ni gukora tender cia thirikari na no ngigugu government of Kenya tenders ukora site nyingi muno cio the ciena tenders gatheti ndio kuna kuoko kile umekora ya ni ukumenya tondu ni ciugaga ni institution iriko na ni ikoragwo ihanite poto ya institution iyo ndio kuingira gatheti ciothe uhota gukora page igire kana ithatu ni tenda thiri icio ciothe tegio era totirihe nigetha wagatanga ka challenge kamwe tutangiriganirwo
oguo kwa tuika gucerithirio mbeca ri no kuri na institution tari ira comply na mawatho maya ma ngopo ugekoraga mieri ni thirire 3 ina ru ungigecokaniriria nigetha usupply kundu kungiri ru mbeca ningi igagikoma muno no kuri na a few institutions na imwe ringi ni roni mundu ona ni roni mundu akoragwo oete ona ni kuri andu mana umira pio akehera kiwanja-ini gia tenda tondu niyo ire loan aruta wira arega kuriho raikio nginya CRB no kiwanja giki mundu angikimenya wega kiindo kiendaga riri kiwanja giki kama una ngwiciria niguo na field ciothe kiendaga mentorship wena mundu urakunyita guoko unfortunately andu aingĩ arĩa mekaga tenders ona waigua makiuga hau na magikwandikira they are very stingy with information me ukari muno na information rĩu onage mundu atongire yao makari arathia kiongagirira na manyumba na arakwira we tenda tigana na cio digwa makiuga ati angamia tondera na gero anga tenda tigana na cio atakere ciaku na cia thirikari naguo gagio wa muico kura andu matwira maugaga njariria wira njiro ringika njariria wira nyoni ya gutenda ndado mwera kia muico tugikiriha riu ona kuga nyoni ya gutenda ni wega ukira kuga njariria wira tondu mawira ni mathirire Kamau kana magituika makihurirwo muno magituika flooded koguo ni ingi especially andu young imwana ingimera moke maingire maturute biashara tondu biashara ni nyingi na ona to ici cia tenda tutingeigania koguo mundu ahote kwiyethera na njiro yothe ukira gutinda rwimbo rwa njariria wira wa muico riu wa muico ri shule cia tenders ni tutingihota gucokia riu muikari wa Thika na muikari wa Nairobi weekend nitugakorwo na mentorship programs na no matwethe through our Facebook page iria twaugire hindi wengi A to Z of tenders and tendering into bracket agpo nego tagi mono mundu ngenda namba yaku ri ayeti ari no kuherutha ndimwe no muhe na riu kama uhindi wengi he haro ya mundu mwetu wenda kunina o mundu mwetu waigire ni ndehia muno ni kwa kumugeithia na ni cucu Victoria Duitu cucu Beatrice Duta ihara gikabura gicarani ucio tu no we ngugeithio muthe tondu aigire mwena Kamau muhithiirie muno mukwaga kungeithia niki riu cucu ni ndakugeithia ugeithike muno na ari angi othe maragitwirorera thengi wacoka Mombasa ugithie na thabari njega na ugeithiria andu acio Mombasa muno ngumageithia muno na inyuĩ riria murigiuka mugiuke Mombasa tukimuonie ku na kuria tuikaraga neguo asante sana thank you muno yatagwo Beatrice Duta no akuma kura Mombasa gwoka ni mwathoma agithomo o tore onani ndathoma jeri wa gatanga uka noti haha haria uine no mumenyane na mwiroreri thutha ucio lizo wanyike mwene needs me corona jera gwa githegi tugikongoira ndana tikago ko kuma go yetagwo Kamau akang'ethe rangi na uria abesha